Matura mamwe kaunti-ini ya Laikipia ni magumagirwo ni ng'aragu nene ni wagi wa mbura ya kuigana na riũa inene riria rieraga mwena uyu. Matura ma Matanya na weru-ini ni mamwe ma matura maria makoragwo mahatĩrĩirio ni thĩna uyu. Indi undu uyu ni ugaruritwo ni uhuthiri wa ndemu nini cia gutega maai ma mbura na KIGUU, na thutha ucio gucoka kurima namo undu uria mahete buthi wa irio. Urimi uyu ndurabatara kuhuthira mashini cia kuhura maai kana miberethi amu ndemu ici irenjwo mwena wa rugongo wa mugunda na maai makeikurukia kahora nginya kuri irio ihanditwo. Mbembe igithi guciara nirio mbura ikiaga, mboco igithi kuruta kiro, nacio waru igithi kuruta kiro, mbura igathira. Riu riria maai maya mundu harvest maai mamokaga temu-ini gake ri, riria riũa riatua kwara tĩri ni uhuthaga na maai macio maga penetrate kuu gatagati ka irio na irio igathio na mbere na gukura. Arimi aya mathomithĩtio ũrĩmi ũyũ nĩ thukuru wa University ya Egerton ũnyitanĩri-inĩ na ataaramu kuma bũrũri wa India, kũrĩa arĩmi gũkũ maraheo mbegũ cia kũhanda oro ũndũ ũmwe na mĩũngũrwa ya thara ũrĩa wĩtiragia riũa inene. Na rĩrĩa andũ aya marokire na manyitetwo guoko nĩ aropajeta magĩũka magĩtũthomithia gĩthomo kĩarĩ kĩega mũno ohoro wa farm pods ici uria inyitaga maai maria ma maria maikurukaga. Ugatwairwo ni Egerton University ino ni mbeu ng'eni riu u niguo wa mbere kuhanda twareirwo ka stem kamwe tukihanda riu atũragia ni nathari nigetha wone mbeu hote kuhanda. Arimi aya moigĩte no buthi wa irio marerahira kuona ni maragetha irio maita meri hari mwaka na migunda yao iraikara na ugunyu thengia wa riũa inene riria riaraga mwena uyu, makiuria runao aria matari marahimbiria urimi uyu kuuhimbiria. Ndina indo nyumba na ndina indo iri mugunda ni undu miriwe no riu murona haha gitumi gia korwo iriho ni ndemu ino ni undu wa maai maya maraihũrĩtwo igũrũ na riu thutha wa kwara ona manyiha muteri na thi ni mwega ni undu wa ndemu ino. Murugamiriri wa ruhonge rwa Kina Foundation na Vijit Malik oigite urimi uyu ni mwagiriru makiria kundu kuria kwamukagira mbura nini ta Laikipia ni amu nduri na ngarama nene na ni urahe arimi magetha mega imera ciothe. That we have to harvest only 200 meter cube of rain runoff and then store it into the shallow farm pond. The depth of the shallow farm pond is only 1 meter. And then the water will percolate into the soil and enhance the soil moisture regime of the soil. Matura maya ma Matanya na weru-ini ni mamwe ma maria magumagirwo ni ng'aragu nene, urimi uyu ugitanywo gucenjia mwena uyu kaimana na kuhurana na ng'aragu. To ndagika ino hari mwaka uyu ri ndingigura irio ona no nyendirie irio umuthi uyu tona family yakwa to ndirakihe irio riu nao ni marambirie kuona maono makwenda gacunjika nigetha mundu wae konda twike atia mangiriaga. Ngĩribotera KUMA TV njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.